Thenge muno mundu witwo Haron Maina na Gathoni wa Njihia ndi uko tauni ya Nyahu na uko ni kaunti ya Laikipia tukinyitana na amwe a andu aria makoretwo makinyita itemi nene thiini wa ruhonge ruru rwa githomo tukiurania hihi tondu mathukuru riu ni marikia kuhingo tamu ya mbere githomo kirahanaga ati ni mauritu mariku aciari arutani ona arutwo maracemanirie namo nigetha tukimenya tugihingura tamu ya keriri maundu megukorwo mahana ati ngunyite ogeni hi guku ni kwa Inooro TV safari ni uge waku hi no kiambi na marito maku ta woni waku ni uriku wigie kana uge waku ni uriku wigie maundu maria mahanikie tamu ino ya mbere ruhonge ni rwa githomo. Ni wega muno ni ngwenda kuga marito makwa njitagwo David Waweru nie ndi murutani na ndi specialist wa githomo na koguo no nyende kuga thini wa sector ya githomo ni kurari na muritu maingi muno nyambiririe no ndu wa mbere wa capitation thirikari ni yacereirwo muno kuheana capitation na mbeca iria ona maheanire ni ciari iria ciagirire kuheanwo tondu ni ma reduce muno na koguo gakora ciana citu iria cirathomera mathukuru-ini ma thirikari itiragia na githomo kiiganu ni tondu mbeca icio ona cioka iciroka cireirwo na indo iria ciagire kugurwo itiragurwo uria ciagirire na ginya ona arutani makaga indo cia guthomithia. Undu wa keri ni undu wigie grade 10 ni kirathi kiega muno na thirikari yari na mubango mwega no riu gutiri na githomo kirathi na mbere ni tondu thirikari itu ni yagire kugia na kindu gitagwo capacity building nigetha aciari mambe maelewe mamenye na mate githomo giki no giteithia aciari no giteithia arutwo na society itu na koguo arutwo makiaga kuharirika wega. Thengio ucio ni uge wa Waweru hi tunyitania nawe ngunyite ogeni hi no utaririe maundu macio makoretwo mahana atia thiini wa ruhonge rwa githomo tamu ino ngukunyitaga muthikiriria wa Inooro radio kana TV hamaretwa makwa njitagwo Wangui wa Miano na ni murutani specialist educationist na mutongoria wa kiama kia arutani thiini wa Laikipia na nigwenda kuga atiriri ni twari na challenges nyingi muno ni undu wa githomo giki twetagia CBE. Number 1 kwina confusion nene muno aciari arutwo ona ciana ni undu wa transition iyo tondu guti mundu hana ta uraelewa exactly niki kifatie na niki kifatie gwikwo. Number 2 ni kuri na discrimination ya schools cia urban schools na town schools. Ugirora town schools ri cituri ni ira providerwo na materials wega fiu no ugithie nja ya cukuru iria cie town ku kwina thina munene muno tondu gutiri arutani ya kuigana gutiri infrastructure cia kuigana gutiri irathi cia kuigana ciana ni overcrowded in one classroom no enough textbooks nothing na ni marenda make transition at from grade 9 to grade 10 which is not very possible not unless thirikari irikorwo iri more proactive niguo mahote go provide resources to our schools. Bururi wa Kenya ni urafatara githomo because we know that education is key to success. Thengio muno ngwa tukinya hau toguo wakeigwo ni ati ona gutuika tamu ya mbere ni arikia gutirihwo kuri na mathenya maingi marafatara kana kunema na maundu maingi muno marafatara kurumbuyo ni anyitite mirohonge-ini rwa githomo rutongoretio ni thirikari ruhonge minister ya kuhitukia minister ya githomo aciari ona arutani na handu-ini ha tabari ya uge waku kuma uko tauni ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia ni njitagwo Peter Mwangi.